Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni athitirithetie ati thirikari ndiragwagwo hari guthingatithia mogaruruku sekta-ini ya urimi na wendia wa kahua ona thengia uregani munene uri uhanditwo ni ene ithei cia kahua na maburuka a kahua. Ni mwanjira ng'ang'ana na andu ya kahua na inyuĩ mandu a mucii mukiriririe na ni munjui na niĩ nĩ mũĩ ndingĩmũhenia. Akiaria arĩ itũũra-inĩ rĩa Hĩrĩga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Rigathi augĩte thirikari nĩ ihotorete gũkũũra arĩmi a kahũa kuma ũkombo-inĩ wa maburoka ma kahũa marĩa augĩte makoretwo makĩguna na baita ya kahũa na gũtiga arĩmi makĩgirĩka, rĩu akiuga thirikari nĩyo gwetha thoko ya kwendia kahũa nja wa bũrũri. Mũthũngũ ugaga the darkest hour is just before dawn. Rĩrĩa andu kimetie ki okirie gweka atia tuyakuye kuhotana na andu acio tutikamanengere kahua nitugucaria andu na nijaritie andu kuma China, kuma Colombia, kuma America, kuma Germany moke magure direct buruka ici cia utagatagati. Rigathi ni ongereire kuga sekta ya kahũa ikoretwo igwateirwo ni turia nime kwa ihinda iraya, undu uria ucungirire maburuka ya gukorwo na uge munene wendi-ini wa kahũa no wari na mwihoko mogaruruku maria mendekithitio kuramata kahũa ni megukinyanira thengia ya uregani. Riu ireire kana gukirwa ikanyita andu a magatheti wiro ni waremire riu ni kuru muno kahũa gatire na aguri gutire kiega kiumaga ki Mwĩkũyũ akauga mwendio thakade kagate reke itukiriririe tiku nini andu aya matuhinyiririe miaka 30 kai tungihinyirire mieri 3 tungikua ai goto tukuete miaka 30 no tukuere mieri 3 tukirie kuhotana. Mĩario ya Gachagua yũkĩte rĩrĩ wendia wa kahũa gagaĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra ũregani ũrĩa ũhandĩtwo nĩ ene ithei na maburoka kahũa makĩregana na mogarũrũku ma kũramata sekta ĩno. Kũringana na mogarũrũku maya, o mũndũ arĩrutaga wĩra ũmwe thũgũrĩ-inĩ ya kahũa. Kwa mũhiano mwene gĩthĩi ndangĩruta wĩra wa buroka kana wendia wa kahũa ona kana mũgũri wa kahũa mũgarũ na hau kabere rĩrĩa mũndũ ararĩ na mawĩra makĩria ya ũmwe. Ũmũthĩ nyuma na mũcemanio na andũ a Baricho na nĩ twanjia kuona thoko direct utai mũndũ aroka direct akauma China aoka kwĩ mũgũri makarĩkania ici buroka ici ngĩrĩkia nacio imenye ũrĩa irĩrutaga either ciĩtĩkĩre itũrĩhe igana rĩa 50 kilo kana ciĩbange. Oho Rigathi nĩ arutĩte mũkana wa kũbuta wĩra macibũ arĩa magondereire kana maranyitanĩra na endia a njoi cia ibango na ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ mao. Rigathi ekwaragia hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma Samuel Muthũngũ Kamũhĩa, ũmwe wa aikari a itũũra rĩa Hĩrĩga. Ũrĩa tũgacira na Mwathani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.